jana usiku mwendo wa saa 7. Borithi macokanĩrĩirie mĩguĩri ĩrerĩkane hakĩtwo thumu na ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ kĩrĩa kĩagithĩtie aikari a matũra mamwe ma Nakuru thayũ. Mbũtũ ya Borithi nĩ ĩtabanĩtie mũrũrũngano ũrĩa ũrĩkĩrĩirie na ndũgamano yao na ekũĩrwo. Borithi na mĩcinga na ekũĩrwo na mĩguĩ. And because my officers were not in uniform at that time, they opted to attack the officers without knowledge, and the officers fired in the air as a warning shot for them to surrender. No ona kuri ugwo mwe aekuirwo ni marahotire gwithara me na ngurero ciari thathi muingi wa Nakuru na kaunti iri iriganitie makiurio maikare mecheba na makunyaneri ariothe mekuoneka na ngurero ciari thathi. So far this morning I understand some have opted to surrender to police, and I encourage that they should surrender and become of good manners, because we are not going to tolerate them anymore. Tukihukukira kaunti ya Embu itũũra rĩa Njukiri, ekũĩrwo erĩ nĩ moragĩtwo ndathukanĩrio-inĩ ya mĩcinga na maabitha a borithi marũgamio na kũgeria gwĩthara na ngari mũthemba wa Toyota Fielder ĩrĩa marahithĩte namba na gĩcoro kĩa ng'ombe nĩguo ndĩgathomeke. Hawa ni waizi sugu, ni majambazi sugu, hawa wili wamesumbua sana hapa. Marashidirwo hinya itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Njukiri, marima na rithathi na gũthũkangio kwa ngari arĩkĩonereria kĩũria marageragia kũng'ethanĩra na borithi mbere ya erĩ ao kũũragwo na angĩ erĩ gwĩthara. Umri wa 35-40 hapo, hawaja ni wanarika kwa jumla. Mũingĩ ũrĩtio ũikare wĩceba matũũra marĩa kwĩna ũhagũkuwa ũgitĩri makĩũrio mahũre riboti ĩgiĩ mũndũ wothe marekũĩra nĩ ũmwe wa arĩa maragagia mũingĩ. Naambia wananchi ya kwamba kikulacho kinguni mwako, hawa si watu kutoka mbali mbali, tunakaa na wao pamoja na wao. Ni vizuri watueleze ni kina nani, tutawakujia tuwapeleke mahali ambaye panatakikana kuishi, kwa sababu ni mbegu mbaya kuishi na wananchi. Girifotra Inoro TV, jetagwo Jenga Wabwe.